muno ni kuona kuri andu mari mitambo-ini na nikwenda mundu kuonyanira mwarimu gwitwo Edward Mukei Mukora haria kundu gwitwo Gathanji amugeithie muno ni ngenaga muno ni kumenya ni umwe wa support system ya muturire wakwa geithika muno mundu gwitwo Edward Mukei Mukora muthenya umuthi ndatwaririe uhoro wa kuramata mucii nitwaririe hindi ingi uhoro wigi uhoro wa ciana citu uria irathie uria ireka tukimura murangathitire gwire kama gwiga te kana kariu ni mamu wao geke undu karamurio na no wike akagika kiuria mamu wao nduri na moko kagegetio kindu gakimwira na no ugire niguo ciana citu ihana hau niho tukinyite ati ni urera mwana kaundu no ndangiguthikiriria macio ni mundu ndatwaririe muthenya wa umuthi turera kurora uhoro wa ureri wa ciana na njira ingi tukiuria ciana hindi irekona cikoragwo ciagirire gukorwo igikatia na neta tungitigana nicio coka haria ciagirire na tucirore na njira njega tondu nicio andu aitu a rucio nio aithue rucio ungenda kuyona kana ungenda kuona uria uhana wirore kana urore mamu wanyu haria ari thaici wone kuri ugakorwo wi mwana nita njoroge wa githiji thini wa studio twina Victoria Wajiko na turaririo uhoro ucio wa ureri wa ciana tukora mathina maingi muno nginya maundu maria ciana citu ireka ciehithite na tukumenya ungiona mwana waku kana kauru gagicenjia wagirire kumenyera hani gacenjia no gacokia raini atia twina Victoria kuhana atia good morning to you Njoroge uhoro wa githunguri gutiri na uru no heho kwina heho na rucicio runene muno ngiuma kuma na mbura nene muno na rucicio kuma na heho nyingi muno na ndakoranya na Nairobi ni kwegega gutikihana gwitu githunguri but I thank God tondu ndikinyire karibu sana asante na ndake na nitwaririe hindi ngi nagikwira ngai atukinyaniria ri mande ngi kwari thiguku ikwira no nigo katurikiriria na ngai atukinyaniria asante riu nda unjire atiriri Victoria uria kwagiriire ni ciana cikaraniete na aciari yao na mwana angioyaga instructions kuma kuri kana no agire ukorwo agiathana na no agire ukorwo akiamukira mawatho ma mucii na gukorwo gugithii uria kwagiriire okay Njoroge ngwenda kwamba gucoka riri hindi ria twari haha ri briefly hindi ria twari haha ri ni twaririe uhoro wa homosexuality na tukiuhutie na njira itari ndikiru muno no riria ndoimire studio ri no warika ndaheani namba ya thimu ndakinyirirwo ni ciana makiria ma magana matatu especially boy child muno boy child mwana kaigua ni anjira nie ndingi nie ndireka ni masturbate ga ndanjirie rina and it is very sad tondu mwana oigaga ndanjirie nginya day form 1 ndanjirie day form 2 ukaigua mwana ucio aranjira atiriri day university thaici day wira thaici ndingiaga girlfriend tukare mundu guikarania nake ni ndagiriri ku respond kwi messages icio ciothe na ndoragia mwana ucio kiuria kia mbere gia atiriri are your parents aware of this muciari waku nioi akanjira sa ngiona hau hena gap gatagate ka mwana na muciari na ni ndonire inene muno na enjarie muno tondu ndionire muciari Njoroge wanginyeire akinjuria atiriri Victoria guo kugaga ri kuhana atia andu aria manginyeire ri ni aciari a miaka ya mami maito amamu wanyu Njoroge na mari athuri ti atumia na hakege muthuri wa ngeniri muno tondu anjirire atiriri muthenya uria nguge na get together ya tuguka twakwa ri muthuri wa haria cianda hindi ria nguge na get together ya tuguka twakwa ri ni ngugwita koguo nirona aciari ithue turarera ithue twina thina uyu ona hindi ona twaria ri tutia engage debate ino andu aria ange macokire makinginyira ri ni arimu andu ange manginyirire ni kanitha no muciari gutiri muciari wanginyirire ugwe kanyoni atiriri ni hari na gap nene muno gatagate ka mwana na muciari wake ithue uria twareragwo ri tiguo turarera ciana citu hindi yo ri aciari itu nio mokeraga gakwira uranjiriria haha ugwiko uguthiu no mwana wa muthenya wa mutheri twamutigire niwe wifangaga uraingira thiini wa mucii ugakora jikarite haha Njoroge ndina thimu ndi thimu-ini muiritu wakwe haha thimu-ini kimwana ki haria gi thimu-ini na TV iyo ni nyumba iyo andu matiraraniria hau niho namba imwe twambire tukifeel ungiririkana miaka iria yari ya tene andu mathiaga kurugira riko-ini Njoroge wikarite mwena uria your sister ikarite mwena na warikana mariko mahiga mari matatu koguo no muhaka ongerirwo tindika mwaki mwena waku uria ungitindika mwaki mwena waku ukirogire mai tuongerere irio undu ucio ni wathirire ndirenda kuga atiriri ati aciari ni turafatara kuingira muturire-ini wa mwana muno ni urafatara go take charge toria kirikaniro kiugaga ati nie ngai yake ri ya mwana wakwa Njoroge koguo ni ndirafatara go take charge ya muturire wa mwana wakwa tokuri hathukuru tokuhe irio ni kuri na maundu mangi maingi muno marokanira na muturire hindi na turari horo wa mundu gutuika successful in life ri to academics tu Njoroge
ndakurie hindi we ngiongiaga mutugo kete kiu wikarire ndungiikarira na korwo twatwara mwana wina meciria ona soba thukuru academics citingigatugia koguo turabatara kuingira gatagati thiini wa ciana muno na tumamenye turaga kuingira thiini wa ciana na njira ya muthemba uriku ni ndi mwarimu wa Sunday school Njoroge na ni heaga mwana wa Sunday school ngamwira thio thome haha na haha na haha no agicoka guka kanitha kiumia na noigwa kanitha niyo yanginyirire haria twatigite koguo haria hingiire kirikaniro no hogoka kuhingurira iwe kanyoni atia mathie mucie ndonire wa kumuria muthomire ke mukinyirie ha ona mwikire atia uguo ni kuga atia ni de Victoria ya ndina ciana cia Sunday school ri tukoragwo tugika concert ni thako-ini turi tondu mundu uri ukubati kunyita mwaro mwena uria ri mundu uri ukubati gutindika mwaki mwena uria wake ri ndanatindika na ni wiguaga hindi ciothe ona bara ya ciana yoka gutwikaga mwarimu ni arigire kurugama wega kanitha ni uregete kurugama wega ni de Victoria ri ngeyeheria ngariganirwo atiriri mwana athiaga kanitha akainuka gwakwa mwana athiaga cukuru akainuka gwakwa koguo nini ni ndirabatara kunengera kanitha kindu kiega nini ni ndirabatara kunengera thukuru kindu kiega cokana thutha miaka twariragwo niki giatumire tutwike uguo turi muthenya wa umuthi ni tondu wari wa mundu wothe Njoroge wale wa mundu wothe ungeimerire farafara ona utwike ni wikarite thi farafara ri ni ukuriuka ikwanyu gutari wira thie gwitu kwa Njoro thie gwitu githunguri ukoraga boy child irokire tene yatinde gikatia ikiria ria kuunja kambe mundu uyu ndari na mundu wa kumuria atiriri niki ureka tondu ndangikiurika nirona ithui ni ithui tutete ikinya riria inene muno gukira ciana citu Njoroge it's very unfortunate ati ithui ni ithui tutete ikinya riria inene muno tondu maundu maria ndekirirwo thiini wakwa ri ndiahotire kuhitukia maundu macio kwi mwana wakwa ni kuri ta maundu tunini muno Njoroge ungirora uguo wone ni twariganirwo fiu kuhitukiria mwana undu muhuthu wingire handu Njoroge mwana wakwa agukiririe gite wikarire gutire ciana ciraririkana uguo ta wiririkana we thukuru kana ni ungiaririe mwarimu witiranetie na ruthingo uguo tiguo tondu hindi nginya ciari matatu cia kurugama ri tugithie twathiana matatu ri gutikiru kiarakaragia mundu thiete na muciari tondu hangiokire mundu na nima niwe wacererwo hatiri undu ungi ona ni kwirwo ona akingira ritho tu ni ria kwira no muthenya wa muthiri maundu macio twinamo ta imagine ukiariria mwarimu witiranetie na moko me mihuko na moko me mihu kaundu ta kau ni ndakiui ndiongetirwo ni mwarimu ri shati wa bakora kana taini wohete wega niguo ndithinekirite kiratu nikihure rangi tondu ru ndukambe kuonwo mahitia mage kana burana ni ndaruku kana ikarite na mwena utari uramba kurorerwo maundu maria mangiona tari ramenya mahitia maria wikite niguo umuthi umwana nginya shati arathia thino kurite arathie na njwiri icio irerwo na ndigukiuga ni uru kana ni wega ngitie moko mihuko na nginya kiratu gitire na ndigi na gitire na thogithi ndirega kuona cukuru iho ciana citwaragwo ni aciari ni ndathiaga cukuru iyo ni ndamakire Njoroge ndamakire ukinyete haria ringiriro haria checking point ini ugakora mwarimu na muciari ni Victoria na mwana wakwa twi haria ambe arenge ndwara athinikire sati na tumifuto ndikari amenya tumifuto tucirimithagio gagatwika gatait kanyita kwa mwarimu mwena uyu ukarigwa atiriri kaite kuonete ndi muci katukumite ku ati ni mwarimu wona na twina mwana wakwa uguo ni kuga ni tutete mwaro tukikoiga ni gukinyira ciana citu Njoroge ni ithu turabatara kwamba gukira handu haria ideal karikia ciari tumekaga tamari na manyo njegega gutukire kana gukirera ithu twina turarera ciana citu muthi muturira twarerirwo ni tugaga atiriri ndikwenda korera mwana wakwa uria ndarerirwo na ni mani kuri muturire we okiri muritu totaru ni ndirikanaga ithu tugithie cukuru wahengagwo o rucini na niguo hihinyirwo ni kagoto na no ikuga na wagorera mwana kiratu ti kuga na ware mwene kumuhe mutugo ni gia Sunday na ni gia guthikanitha kana thiguku no ti kuga ate tondu wekira kiratu Njoroge wage mutugo na we ugikiraga iratu pia nyingi na ni uri na mutugo kugu ni character mundu ucio wana thiini ri niwe twaremirwo ni kumumundi niwe twaremirwo ni kumumundi niki tondu na ithuri ria twagimarire ri tukiuma moko-ini ma aciari itu ri ni twathire tukigia na mitugo tweigireire no tukinuka kuri aciari itu ri watho wakwa ni uhingagia watho wakwa mami wanyu ri ni uhingagia taru mami ona ndagika eno ri ndikionaga hari kaundu ekundora ngamenya uriga na language ciana ciakwa ri citimiui no ni ndirame understand wega fiu no ni hari kaundu ekundora nyone na mutumia hari kaundu areka atia aroiga ciana citu citimenyaga ruga iyo ithu ni ithu tumarerete uguo na ni ithu thina uria munene muno turabatara kwamba gukira na iguru ithu tuikare thi
twicokaniririe Njoroge taru ni kuri kindu kirakenia kira anxiety ciana citu muno ati ni kuri mundu uguthurwo ni ara entertain bangi ni tukuhanda bangi ni tugwika atia. Let me tell you Njoroge, ni ndirona turi aciari iwe rari wake up call, it is a wake up call. Wikare thi urore ucokie baranginyo niki kiratuma mwana akenio ni uguo ni tondu ciana citu ciothe ri cie drugs ini nikio marenda ihandwo tondu ndikamuria thirikari yake hetukirie iyo ni namba imwe. Niki kiratuma makenio ni urithia wa nyoka ni tondu taru kuria gwitu kurithia ng'ombe no taruta imagine rucicio ruru rwitwo Njoroge iro gatwire ng'ombe thara ucio gatwirwo ng'ombe ugire thara kianda ugire thara kianda na ni uratwara iria riu ndi utari wagwa na muramba ndi twanagwa na miramba tari gutenderete u kuguo mundu uyu tondarenda kunoga ri na ni maskini ino ya nyoka ina goro ri na no gugiikiria irio hau ndiri na maundu maingi ri undu ni ukumukenia muno wikire ga venom ngirathi ni wendie. Oh yes, ni mundu uyu ni mwega muno. Nyama cia ngui na gugiciarithanio kiri undu munene akiri uku gicagi ukunyita urithani wiki atia tondu ciana citu cirenda ki easy life na minoga matire maenda easy life easy money na ingo kiratuma wone nginya wici wa online na waganu wa online wingihite uguo tondu mundu arabatara guikara thi ahuthire meciria make na ciana citu ni njugi gukira citu ahuthire meciria make Njoroge arute wira haki nginya account na gutu ndwate gwika nathi yona ona muhiki arake na atibata gutinda nginoga no gwithamba ega na njikire dawa ciakwa manicure na pedicure yagireire nigetha riri nikota kuruma kamucere nyitete ngirathi u ati ona nigutua nigukunderera kundia kamucere kagwe ngirathi one ruma cio nimo maica maria ciana citu irikare ni mariku ndirona hatutingiramba gutinda tukiuga ni ambe atige gwika ri urabatara kwamba kuirora gwaku urori atiriri excitement ya gwakwa kinyete ha giki nikionderete kiu nikionderete tareke tuke niki kiragituma basi mundu ndakinyaga handu akahota gutua matua mara magirire tondu tari uri ndari moko-ini ma muceri ginya miaka 18 ndakinya miaka 18 niki kiratuma hote gutua matua nemo ni gutua matua maria magirire makumenya ati riu uturoti wa muceri ni wakwa ngakoraga ati ndirenda guthie kambi nigetha ati ndurie muceri ndenda kunywa drugs nigetha ndurie muceri ndirenda gwathika nigetha ndurie muceri tena ginya ndiramwira wathaka nani ni ngwiita ni kira kiratuma maundu macio moneke ni tondu o haria muthingi ukiarwo ri tutia warire wega ungirera mwana wina kioneki ati ni ndirenda Njoroge wakwa agatuika ithe wa mundu muthenya wa mithenya ri ni kuri makinya maingi muno tugukorwo tugithii nawe ikinya rimwe ihuthu muno tatuma muruguo nduka wa form 3 kana wa form 2 toria wakwa athie nduka hau haitu githunguri agire mugate mathaa maya meri ucio nyu ndobatie kunyonia ati uyu matikage akiriko na mutumia ati niwe urinuka na mutu hwaini awinukie on time no oke rucini na akinya rucini oke akiugaga hapa ni kwangu ni mukumenya no na maundu ma muthemba ucio urabatara thiria turaikara ni hiu Njoroge ti hindi iria twariragwo maundu ni magarurukite muno koguo urabatara gukorwo wina ritho ringi rirona undu ungi Riu mwana ucio na ndwi muhura ri namwe ni marutire nderu na nimwe ni mararuruma na ringi niwe single mother ri ukumwika atia atana kiruruma atuika muthuri wakwa muri wakwa rurumire agituika muthuri wakwa acha arurumi ageire nderu ndiciararage ni no ndegicihutie istikahutio ni mutumia ni atuike murio gwakwa ndiregumira no e nyumba gwakwa ni murio wakwa ndiguthukuma ngore mutu na ndengere ngaruge aca gwakwa nyumba ndikugura mutu na ndengere ngaruge ndikuthukuma mbia cia cukuru na ngare raini ya bengi ndihe ni tutigithukanie maundu piu Njoroge witu ni tutigithukanie maundu okire thaa 4 cia rucini anyue cai aigirire gikombe metha iguru njuke ndimwehererie kari muthuri wakwa Njoroge ndirarera muthuri wa mutumia ungi ndirarera wakwa reretwo ni mutumia ungi koguo ndirarera muthuri wa mutumia ungi aka exercise authority kungi ti gwakwa authority ya kuheo cai kwanika nguo agathie kambi nona kwanika nguo athie kambi oerwo ekambira ndekunyirukiria mutu no si watu akuo mwe taru koraira ni ocireke ciurirwo itakiri cia muthuri wakwa Njoroge
angikionire ni kuraura atengere oe nguo ino ya ciari atumia uria mareka amwe wathi kambe watindokirerete kakambiri woka hwaini cia kinya thaa 2 ona nduri urainuka ri akera mwari wa nyina tondu no mwari wa nyina no nginya akiinuke tene ri iri cio tware gwa kababa niguo na baba akahithwe mucii baba ndangumenya ona hari acabi cia riko ihithagwo mwana kioke kiate agoka akaria ndiuragia atiriri hindi ria ngukorwo ngika murio wakwa guo ri ndi ndiramuteithia Njoroge ni ukuna ta ndiramuteithia ni ndiria ndarega kumuonia kugura muturi ni ndiramuteithia tareke ngurie kiuria kimwe na Ngai andeithi gitikarituhe muno no turani atiriri Njoroge arahota kuha kuha we Njoroge toya wira uria warutire ugikoiha mutumia waku inuke gwaku wari muhuthu aca gwetha muturi na kumuha ri nete wari muritu meri kumuha ni kwari kuritu kumuha kwari kumuritu gukira gwetha mutu taru wakionire wira riu kugo mutu ni winukagia kugo niki kibatie kwanjiriria ni kuruta wira mbere ya kuha no aciari mareka ati aciari especially ithu atumia mwanaka wakwa ne high school arainuka na kairitu akaingiria kanyumba karia gake karia Njoroge njakite gacoka ngamunengera irio thani cigana igire yake na kairitu kariku respect yakagura muturi na ndiramuonia kugura irio o hwaini na nini ndamuonirie kuria ani othani igire na ikombe igire na iciko igire one nini ndamuonirie kuria tondu agiciara ni ndamwikirire nyondo kanua kionga ngari tandatu igikinya ngiona mundu ni araria muno koguo ngimurugira irio agithianga ngiona ruwa ni arahota kwihe koguo ni ndamurutire kuria oguo ndamurutire kuria reka tangimuruta nginya kugura mutu agikorwo ni ndiramwenda ni muiritu uri koguo ka Njoroge hota kuhe mundu mugima irio ni taru hakwa itangikihota ndona no urakura ina no ndiragikora ni taru hakwa itangikihota riu ritanjira atiri ni no gutwira no gututheca mbini no turi aciari kana turi society tondu kwa mundu ndai na aciari no gutheca mbini mundu amenye atiriri uturo ni wake mwanake amenye uturo ni wake ati matigo maria aratua nginya ma ku masturbate homosexuality kana lesbians no makamugia miaka-ini ya thutha miaka yo nini Njoroge ri miaka yo nini ni miritu muno na miaka yo nini irabatara mundu munini anyitwo arumio na arumio wega tondu miaka-ini no ri ni hari ihitia wikaga na nginya riria ukoima thino uhihie ria muthia ihitia riu rigutura rikumite thutha njiraga mwiritu wakwa atiriri ona thaa icio ngigia mwana ona ucoke cukuru njoe mwana ucio njigirire ng'ong'o sane mune yaku mwana ucio ni waku kugu umenyage hindi ciothe the consequences cia maundu maria ureka atia ureka no ndikumwira atiriri nie ndirenda gwitwo cucu ihi fati kuingirira metha-ini uhoro uyu ndimwire atiriri nie ri ndaguciarire ndi munini muno na mathina maria ngereire ri mathina maya onawe ni ukinyaga handu magakuria tondu maundu maria ndirenda gugwikira kana ona rio rabatara uko wingirite thukuru ri hihi ni wikoraga ni wacererwo tondu kahinda karia ingiakorirwo ngithoma Njoroge na mold career yakwa na menyo ndenda wikana muturire wakwa ri tiguo ndekire ndari ni kumuciara ndamuciaraga taru ndimwiroragira ringi akiruta tuwira ngona eka kaundu Njoroge ngamaka ngeyuria atiriri na ni ndiyuragia kiuria kiu maita maingi muno muiritu wakuririe atia ndahotire kumurera atia tondu riu wiona riu miaka iri nayo ndinayo ati ndari mutumia wa mundu nyumba na ni ndamuciarite riu ndimwiroragira uria areka ngarigwo ndamurerire atia nginya ndi mutumia wa mundu nyoro no ndu ucio no nditigira muno akinyangire makinya-ini mariku koguo ndireka atia ni kumunyita ndimurumitie wega biu ndimuguide I walk with her ngaikuruka miaka-ini yo yake ngaririkana mahitia maria ndekire ngaririkana mahitia macio ri maundu maria mangereirie ngamuguide wega into the path of life ugicoka kirikaniro-ini ni ukuona Hagai hindi ria Ngai atumurire kithima weru-ini ni undu wa mwana icu maeri kurira Ngai erire Hagai ni ndatumura githima nyita muruguo guoko umuonereria kanywe ki koguo nie ngunyita mwana wakwa guoko ndimuonererie muturire-ini be it a boy be it a girl gutire ono omwe itarabatara kunyitirira na ndimuonererie muturire no umuonie ma Njoroge umuonie ma taru ndironire hindi gira ni nyumura thomire news icio uria HIV iguru ciana-ini it is very unfortunate na ni urakora mwana uraingira form 1 a negative akoima form 4 a positive niki tondu athie cukuru ni athire ake engage na gayism no issue riria ya arise nginya TV-ini riwe na ciana ciaku mukiona news uguo ri ni urabatara kuhuka na thutha mwire atiriri uririkane atiriri
ũngĩtuĩka positive ũndũ ũrĩa mũnene ingĩgwĩkĩra no gũgũ support ngũtwarage ũkagĩra ndawa no at the end of the day nĩwe ũrĩmĩmera na nĩwe ũrĩigua ruo na nĩwe ũrĩigua ruo na stigma nĩwe ũkũmĩkua wĩ wika tinie nĩwe ũkũmĩkua wĩ wika ũmuonie ma ya mũtũrĩre nĩkĩ kĩratũma mwana ingĩre form 1 negative akoima positive na nĩ ndĩrenda tũranie na aciari rũciinĩ rũmũthĩ tũranie atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma Njoroge ciana citũ cituĩke sexually active na mĩaka mĩnini ũguo nĩ haha tũtete ikinya nĩ atĩ o aciari itũ mekaga tũtekaga ithuĩ number 1 nĩ twaregire kũ engage ciana maũndũ-inĩ ma mũciĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa na tũkĩaga rĩrĩ that bond ĩkũnyitana Njoroge solid bond gatagatĩ ka mũciari na mwana mĩaka ya tene ndonaga gwatua kũhũrwo nguo rĩ cirarutwo cikahũrwo nĩ andũ ũrĩa mũkĩhũra nguo icio mũtikũhũra nguo mũkĩrĩaga story nĩ mũraria mũno twaraga rũĩ kũhũra no kahũrithie ihiga no kaĩrwo nĩ mamu wanyu ndũkahũrithie nguo ihiga ũtanduke nĩgetha ũmenye gũtanduka nguo nĩgetha ũmenye gũtanduka haya gũthomithio gũkama ng'ombe ĩrakamwo nyondo ithatũ ũgatigĩria ĩmwe ũkerwo nĩyo kwĩruta nayo kũruga ngima ũrarutwo kũruga ngima nĩ mamu wanyu kahora ũkĩrutagwo kahora nginya ũkamenya gũtira makarĩkaga wĩkĩhĩkaga wĩ mũirĩtu nĩguo mũthenya wa mũthĩ tũreka atĩa kwĩna mũndũ wa wĩra kwĩna mũtumia ũkaga kũhũra nguo o juma kwĩna maũndũ macio mothe nĩ meherire tũgĩtigĩra ciana citũ thimũ tũgĩthũkũma mũno koguo kwa njĩra nguhĩ nguga atĩa ciana citũ nĩcio ciĩrĩraga na ireragwo nĩ mbia citũ ti ithuĩ na ireragwo nĩ mbia citũ ti ithuĩ ciana citũ nĩcio ciĩrĩraga na nĩkĩo gĩtũmaga wone mwana aingatwo thukuru Njoroge ndũĩ na mbia mũhuko agathiĩ agacemania hau nja na mũndũ akamũrĩha akamũcokia thukuru wĩ mũciari ĩni na kamera ũhũrĩo gĩcigo kĩmwe tu gĩtarĩ kĩa ruo mũno na wĩtio wĩ mũkari mũno tondũ na mbia mũhu nĩkĩ ona itakiumaga ũguo rũciinĩ rũmwe rwa mũthenya ngathiĩ nga walk in the school koguo ngamenyeka atĩ kũngĩũka mũndũ mũgeni nĩ gũkũmenyeka ũyũ tiwe mami wa ng'ania ona mwarimũ atakĩo ithe wa ng'ania yes tũtagĩthiaga ndoĩ mũciari no ona ndiũĩ nĩ ũkũmenya hĩndĩ ĩmwe ndingĩmenya nĩkĩ ndekĩte ndĩ standard 7 ngĩkora waroithi mũgũnda waroithi rĩu nĩ mamu wanyu nĩ mami nĩ ũkũmenya nginya moko ndethambire athire magũrũ matheri akĩhotora gacuka mathi yakwa cuka ndikana nĩ kũgwagwo agacuka bathiaga makĩhotoraga na gĩtambaya kĩohetwo gĩgoka mwena Njoroge na nĩ ũramenya atumia acio mĩaka ĩyo ta mami nĩ ikagia nginya mateke kũrĩa na mama magego we tũgĩthiĩ thukuru mbarere ndahutahutirio Njoroge niĩ nginya rĩrĩa ndarĩkirie thukuru atakĩrĩ athiĩ rĩngĩ ti rĩmwe mũndũ anũragĩrwo mbere ya arutwo arĩa angĩ na ũgakũnyũrũria ũkoyo nguca wega you see rĩu ĩyo nĩ gũtũteithia atũteithirie ĩyo no style no ĩreme ku apply ka mũthenya wa mũthenya ndwa nginya maũndũ ma kĩwatho rĩtũ gwĩka atĩ ciana citũ gũcika atĩa tondũ no nginya tũci discipline na ndenda tũgie ndagĩka 10 cia kwarĩrĩria ũhoro wa lesbianism na masturbation nĩ kwaria nao gwĩta gĩciko muonie ma na mwĩke maũndũ practical ũgĩgathoma wathiĩ thukuru rĩ nĩ ũthiaga theory lesson ũgacoka ũkaingĩra practical ndakwĩra wega mũno ta rĩu news ta icio rĩ nĩ cingĩrainĩraitĩnire mũciari mwana mũciĩ mwĩre no wona ũrĩa ciana irarwara nĩ ũramenya nĩ kũrĩ mwana waciarirwe positive nĩ ũramenya warwara nĩ wokanyua ndawa wĩ wika uma hau mũndũ ũyũ wa bangi nake ũkarora wona excitement ĩrĩa ĩ mwana-inĩ waku ũkamba ũgatuĩria kana nginya nĩ aramenyua kwagwo tokĩgo marijuana oh yes ukona mwana atuĩkire excited nginya nĩ rona nĩ aima thimũ-inĩ nĩ ahoria erorere ũrĩa kũrerwo ũhoro wa bangi oh yes ukona nĩ kĩgĩa attract attention yake ũkoyũria atĩrĩrĩ kiki gĩa mũkeni ũguo Njoroge rĩ nĩkĩ ũgaikara ũkona tiga kuona ũrĩa wĩ igũrũ ũroiga ũrĩa wĩ igũrũ haha mwĩnake nĩ mũndũ ũyũ mwĩnake haha ũguo nĩguo areka na ũguo nĩguo ciana citũ ciraikara ũguo ndĩramakire mũno na nĩ ndĩramakire mũno kũmenya ũrĩa nginya drugs cingĩragio cukuru ciana citũ nĩ njũgĩ cireka atĩa Njoroge ũthiaga ũgakora gate-inĩ muthenya wa kuhingura thukuru sniffer dogs na nĩ kũigua werwo mnachoma mnachomea sniffer dogs rĩ ciĩ gate-inĩ na thigari koguo gũtirĩ mwana ũngĩingĩria kĩ drugs muthenya ũcio nĩ drugs cingĩraga muthenya ũrĩkũ closing day muthenya wa kũhinga nĩ harĩ karũgiri handũ macetete Njoroge koguo nĩ kũrĩ ngurubu ĩrĩa yumaga ihenya ĩgathiĩ kũgũra na waya angĩ magatigwo ĩgoka ĩgaikĩrio rũgiri-inĩ magathi makaiga
umagioka hiria makahingura akaingire mwega matirahinga ihinda iraya akaingire mwega biũ mũndũ agĩtũmanĩte ciake iria gakĩigania gwĩ consume ugu agoka mwega biũ ngĩtinĩ ndakanyitwo na kĩndũ no aingĩra thĩinĩ rĩ ena drugs ciothe thuku closing day mwarimũ ũranjigua amenye ũguo cingĩraga closing day group ĩrĩa yambaga gũtigwe gũthiĩte gĩthugu thukuru rĩ nĩ kinyagĩrwo yo koguo nginya muthenya wa kuhinga arimũ thukuru ciana ciruka makaingĩra ndomu magacirora uguo niguo drugs iraingĩra cukuru ndagĩka ĩno tũragira sniffer dog ciana ikĩno kana ciana igũtwĩra mnachomea no twĩna bata no tũro wanyu wa na thutha nĩ wahutirie hĩndĩ ĩyo ngĩhoro homosexuality ũgĩtwĩra korwo mwana amenya ũrĩa Ngai ombire mũndũ na agĩthondeka ciĩga iria tũkoragwo nacio mwĩrĩ-inĩ ũyũ witũ o kĩga nĩ kĩrĩ wĩra wakĩo atĩ korwo mũndũ ũrĩa ũrageria kũigua akĩhenererio nĩ mũndũrũme mwenzake mũndũrũme kana gĩkĩ mwana gĩa form 1 kĩ innocent korwo kĩamenya mathĩna marĩa gĩkarehererio thutha-inĩ nĩguo kũngĩritũha niguo Njoroge na nĩ kũhiũ mũno na ũndũ ũcio nĩ ndakwĩrire wagithagia mũndũrũme identity ndamenyaga nĩkĩ tuima gũkũ nĩ ndaririe na kamwana na ngĩigua gaka nĩ ngũgakinyĩra ĩno ndamakire mũno tũikarĩte thĩ nako karanjiguithia niĩ njiguaga ndĩ mũirĩtu no ndathikĩrĩria thigino ĩrĩa aranunga nĩ ya mũndũrũme nĩ thigino nditũ thigino ĩrĩa aranunga nĩ thigino nditũ no gakĩaria nginya nĩ karamake faces ĩtakairĩtu no thigino ĩrĩa aranunga nĩ thigino nditũ ũndũ ũcio ũkĩnjĩra atĩa ande gwĩthambĩte ndũĩ boy cha uruti nje thambi mũno ĩyo na ũcio ande gwĩthambĩte no arakũiguithia nĩ mũirĩtu na githĩ nduna mũndũ wake wana thĩinĩ nĩ athirĩte na njĩra nene mũno ũndũ-inĩ wa lesbianism warĩtio wega clearly in the book of Romans 1 kuma 26 to 32 na yugaga atĩrĩrĩ na Romans 1 26 to 32 nĩ gũkorwo horo ũcio wothe hau na yugaga atĩrĩrĩ atĩ na tondũ na inyuĩ andũ anja anyu nĩ matigire gwĩka mũtugo ũrĩa wa ndũire mekaga na arume ao magĩtuĩka a gwĩka mũtugo ũtarĩ wa ndũire ya gĩthũngũ yugaga wega mũno woman to woman nĩũrona woman to woman no nĩ atĩrĩrĩ ona tondũ ũrekwo woman to woman rĩ no mahũthĩraga ciara meaning mũtumia rĩ nĩ kũingĩrwo aingĩragwo na kugo kana no karaingĩra utiganu nĩ ũrĩkũ ĩndũ no kwĩhenia mũndũ arehenia no kwĩhenia Njoroge tũrehenia na masturbation ĩciarĩkagĩra hau nĩkĩ tondũ ũrĩa Ngai ombire mũtumia na mũtumia mũtingĩigananĩria mũndũrũme no ũrĩa ũngĩ mũtingĩigananĩria kuguo no mũhaka ũrĩcaria ũndũ ũngĩ extra wa gwĩka nĩgetha at least ũiganĩre na nĩho haha marathiĩ maka masturbate na nĩ harĩ group ĩngĩ nayo ĩreta bisexual ũyũ no akome na mũndũrũme na no akome na mũtumia na mũtumia nake no akome na mũndũrũme na akome na mũtumia mwenzake nĩkĩ kĩratũma ũcio nake akome nao erĩ tondũ nĩ kũrĩ ũndũ tũtageka tũtigacenjia nature macio nĩ maheni tũtigacenjia ũrĩa Ngai ombire kuguo hĩndĩ ĩno ũrathiĩ gũkoma na mũirĩtu mwenzako kana mwanake mwenzako rĩ wa mbere wĩtĩkĩre atĩ nĩ kwĩhenia ũrehenia tondũ ũguo tiguo Ngai ombire Wanjĩra wĩna twana wahorũmĩrĩire ta 300 tũgĩkũhũrĩra tũgĩkwĩra nĩ ngĩ ũkĩaria nao tondũ no ũgũ pick out how did they get into it kana manjagia ha nĩkĩ kĩratũma maingĩre mũtugo ũtarĩ mwega aingĩ ao manjĩtie me high school ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ndonire koguo ngĩona mwana nĩ arabatara gũthiĩ agĩthiĩ high school rĩ athiĩ ena information atĩ maũndũ maya mekuo angĩ mambĩrĩirie mĩciĩ-inĩ na airĩtu a wĩra airĩtu nao ndaririe nao atatũ rĩ do you know marĩ ciana cia pastor sisters na kwanza manjĩrire makomanagia o enyewe kwa wenyewe sisters ngĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ makĩnjũria na twĩ ciana cia mũtungatĩri rĩ na nĩ tũrenda andũ rĩ na tũtibati kũgĩa mahu tũtigagĩthũkie kanitha rĩ tũgwĩka atĩa kũu nĩ kanitha-inĩ nĩũrona marĩ atatũ sisters maigananagĩria o enyewe kwa wenyewe ngĩmoria aciari anyu nĩ moyo manjĩrire wega mũno matiũĩ no na tũtingĩgeria gũtambia ũndũ ũyũ kanitha-inĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ndũkanamenyeke wanjanĩtie na ithuĩ kũringana na position ya aciari aitũ kanitha-inĩ nĩũrona ngacoka harĩa atĩ niĩ ndĩrenda mwana wakwa ndikwenda gwĩtwo cũcũ no ndirakĩmũgaidi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya rĩrĩ ya abstain because abstaining is the word ya abstain mwana aragimara agatuĩka sexually active no meciria rĩ mũndũ ũcio ti active ũgakora kairĩtu kanini nĩ kohire nda na nginya mwĩrĩ waku ũhanda rĩ ndũkinyanĩire Tareke twambe ndũmĩrĩri cia andũ arĩa maratwarĩria na namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288
mundu gitwa karuri waku makuria faragwe ni ndakuona geithika muno mundu gitwa waniga aranjira ciana ici citianjagiriria maundu maya na waganu kana cikorwo cikimamenya ciambaga ko orientation cikahenererio cigakora ni ciingiririo cio ni mundu gitwa mutarani waniga na ungethanire kuria Ting'ang'a. John Kibuna wa kuria Turitu Gardens uranjira mataro ni mo mau ciana cirongithio nginya ciana miaka 30 niki geithia mugeni mwega uyu ni mundu gitwa John Kibuna wa haria Turitu Gardens. Mundu gitwa Pastor Kihara na congratulations na njari nwaitiririo maguta riu na maguta Pastor Kihara kuma kuria Wellbagon uranjira murutani ucio ni wa goro muno ruriri-ini rwitu. Haya ndumiriri ingi ndina Yohana ya mundu ugwitwo aranjira tawo Pastor Charles wa Elohim aranjira ni nguona murere wa ciana niguo wina thina parents are failing. Mundu ngidona ndumiriri ya mwisho nigetha njambethie ni mundu twa Regina Wangani aranjira maratirora me kundu gwitagwo kuria mai mahiu na ungethirie mpendwa. Asante sana mundu gwitwa Regina wa Aganiwe no igwa ndumiriri cia ndora marathina mbe na gutirora ndona tawona hii imwe kana igiri ni ndona my bishop aranjira kuria mwena wa Coast Mariakani yes yaratwirorera na muthuri wetagwo Mr. Kamau akinya aratwirorera. Asante. Na ni hari mundu ungi wanjira atiriri ate ciana mwana vulnerable na ndaririkana ni andirikanirie undu ucio hindi wengi mwana vulnerable mwana wina thina nona mwana wina thina Njoroge mwana wina thina wa school fees agagukora we Njoroge agakwira thomithie ndu kiri na mbia ukumuingiria maundu-ini macio o uguo mutarani ucio igatiriri kuhenererio gutwarithio kahora recruitment kwanja taru ni tugete na gathina ka wendo gwitu mucii gwitu ndionagio wendo gwitu ndionagio gwitikirika gwitu ni njikagwo matharau ni ngumagwo hagiuka kimaramari kimwe gituite ati ni kiende kiahe gia kuririra niguo ni ndathira no wathirira hau mwana wa kahe nake na undu ucio no nyende ucenjie thiini wa rume Njoroge arume ni matige kuhuthia rurimi rwa ati he 50 njikira no ndu ucio ni ukuingiria rume ingi muno thina ina nikio kiratuma wone mwanake munini na mutumia mukuru tani Njoroge yes marameta wa mwita mutumia mukuru ndironeka rina swag ni maretwo mumamas riu iga mumamas ri gakoneka tari kaundu kega na tari kaundu cool cool oneka kaundu cool maundu ma waganu ri makagemio arume ona kiria kiratuma wone makingira nginya geizimu-ini ni gucemania na mundu rume ungi kumugurira iPhone ukumuiga maisha cool uri mutwaraga out kana matwaragwo out etagwo soft life one soft life kana matwaragwo out Njoroge akirego gutwarana ari ungi nake wendaga gutwarwo ri ni mundu rume muthemba uriku na no haratuma wigue ngiuga undurume waku ni uthiraga ona wathi na mutumia mukuru Njoroge tondu maundu-ini maya mothe ri turari uhoro wa irresponsible sexual behaviors iticio turaririria maundu maya mothe nginya wakora mana mutumia mukuru weka mwana kanini kireka no na miakeragia hatia uhoro wa mutumia mwaganu kimwetaga mumaraya okay na in the book of Revelation yugaga wega muno ati ngiona mutumia mumaraya aikarite iciariro-ini kana gaciarwo akanyua thakame mutumia mukuru urakoma nawe Njoroge ni destiny yaku aranina na njira ya muthemba uriku simple ona ndegumagira riria wokorire wakwa na no horo ucio no warite thiini wa ibuku ria koherethu waragio koiga ati ukaturare tugikenia muthuri wakwa ni athiite agacoka karugamo-ini ka mwaka ka mweri ona njarite uriri na macuka mega muno kamwana kau gokorire wakwa no ndoka ku fulfill desires ciakwa cia mwiri koguo ni ndirikaheaga instructions no menye ndiko mundu rume no fati guko and instructions in bed utoria kirekaniro kiugaga ati nake Kristo niwe mutwe wa kanitha mundu rume niwe mutwe wa mucii koguo nginya even in sex mundu rume niwe mutwe ugagikora kamwana gaka ni ndirakonereria njira kegwira Njoroge hindi ria kamwana kau gacemania na kairitu kanini igatuike ndiko karonereri kairitu gaka njira inu igageka kiundu kona mundu anga ni athuka handu tondu egwake nyumba mutumia ni wake no akarutaga mubuto nuthu na t-shirt akaruma na kanua tondu amenyerete kuheo instructions no uria athii kuriwe ndarahota kumuhe instructions ni kuonio aronio nikio tuma wone anake acio matihikanagia acha tondu mamenyerete kuheo instructions mundu no aime gayism na lesbianism kana masturbation ni kindu ni behavior mundu angena githungu hira tuga unlearn no oime ni gumi classify na this is a demonic altar na ne bara nene ti hotho Njoroge ni bara nene if only not tunyitanire muciari kanitha atarani tondu wariri ona ndoka he mwana waku session imwe ri
gucoke gutuike tukora nake thutha wa mieri 3 ri ndamuteithia nake no korwo no njuke njarie na mwana ri utigwo githie na mbere ri kanitha wingirire ri iturwe bare no turi ithuothe especially aciari tondu nini ni ngai ya mwana wakwa wa keri nini ngai ya keri ya mwana wakwa kugo ndina hinya wa gucommand muturire wake na njira nene muno haya ndira kama unio katondu matha maitu ni guthira marathira tondu tugucoka tuthie tabarine ya Kimuri na ndona mundu gwitwo nginya nditwa ihura na ingira ni ndigendo wa tabarine ya Kimuri mundu anjira geithia mutarani ucio na mwina ndeto njega muno tondu community tu ni thukite ni mundu gwitwo Theia ni musician Kamau no igwa maundu maria tukwaragiria muthenya ni ndaigua mokiaria maundu mangi me magigi no ndayuria atiriri mutarani ni agutwira haha guku gwitu ri turona me maundu moru no wathie ruraya ri nginya ni kuri ciama cia andu acio na ndecira na mawatho makura ta mametikiritie hau atia kuria kama witu tikuo guku na ni kuri watho wa thi no tuikaraga na niguo woyaga mundu ugagutwara njera no watho wa Ngai ugutigaga guku ukiromu about no ni wakuire ni wathirire na ni ngwenda gukwira u ni kaba mundu muhingire njera gukira uguo uroneka we a free man but inside you wena chain nyingi muno citangikuhora toya mbica ino ya mundu athie njera ohwo miaka 10 wewe ni miaka 10 tuira kamiti acoke oime Kamau agukore gathuti karia tigire we nako ni gataruku ndwagurire kangi utiganu waku ri nake ri ni uriku we ebere tondu rari muohe koguo ni kuri chain ukuingira thiini wacio siko destroy na si destroy ruciaro rwaku na ndekereri na kuga atiriri ni kuri undu ukuingira thiini waguo na nginya riria ukahihia ria muthia thino undu ucio guturo kumite thutha thekio ni gutikira Victoria turigeria gucaria kihonia kia uria mundu angiuma thini wa masturbation thini wa lesbianism na thini wa homosexuality na other irresponsible sexual behavior toturaigwa ciana nyinyi cia thukuru cia secondary teenagers ni mohete nda na gikiro kinene nginya ikamakia thirikari nya thirikari kanja kuyuria tukurora atia nginya kanja gwikira penalties ndito muno cia mundu othe kunyitwo mwana wa thukuru anyitwo na miaka takiniti miaka 18 atoro thibitari ukorio no na mundu akohwo niguo ndendo tuhe namba yaku ya thimu tulicemania ringi ha mitambo-ini citagwo Victoria Wambui namba yako ya thimu ni 0705 231 931 micokere 0705 231 931 kule mwana wa Facebook Victoria Wanjiko 254 Victoria Wanjiko 254 niguo thank you muno ndona mundu anyandikira njira ona rimwe ni turirehe andu acio ethi kana andu acio turaiga mekite tumorie gacira karia tungigera kana hithi turageria gucaria njira yaku gatiri kumuthondeka turamuthondeka no tutira understand inyu mathina maria muragerera muri andu ethi kana gakorwo hena gatagati ka uria atarani marenda na mathina maria andu ethi kana andu aria turaririria maragerera njita njira gwagire njiri ko ndothiete ndiracokera na mohoro maitu maitha rira 3 mundu ndona ta kumagara hihi agote heho ni mundu witwo Kamau of Kangethe acha ona ndirathi ndirathi guikara uko nginya matemo sawa karibu kimurege trend kabisa asante thank you asante vijana